Oh yes, karibu sana mwiroreri wa Inoro TV haria hothe wi mwega. Ithe no gukugeithia ngeithi njega muno makiria na gukumenya ati muthenya waku no wambiririe oro wega na to tugitwaranite o wega ũgagĩthiĩ na mbere ukiona na maundu maingi mega tuthiĩte na mbere gukunengereria guku kwa Inoro TV. Rĩakinya ihinda rĩngĩ rĩega nigetha tuguthuke 1 2 1 o nginya iharo-inĩ tukimurika mbĩtĩka cia World Cup iria igakorwo ikĩarĩrwo bũrũri-inĩ wa Qatar mwaka ũyũ wa 2022 na tũgĩthiĩ na mbere na gũtarĩrĩra thikũ iria itigarĩte nĩ 16, ũguo nĩ kuga twĩna ciumia 2.5 ciatigara nĩgetha mbĩtĩka ici cia World Cup ikorwo ikĩambĩrĩria kũrĩa bũrũri-inĩ wa Qatar, na nĩ mbĩtĩka ici gũkorwo cirĩ na mũcamo mwega mũno mũno makĩria ikĩharĩrio kũrĩa gĩtarũ-inĩ kĩa Asia. Niĩ njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani JK, tũgũkorwo twĩna ihinda rĩega mũno makĩria na ndĩna njamba ĩtagwo Cohi wa Ithabethi. Ũhoro wa Cohi? Nĩ ndĩ sawasawa. Niko salama. Na tũgũgĩtara tũragĩtara rĩu. Ĩ, tũrathiĩ Thikũ icio tũgĩcinyihagia citigarĩte kidogo kidogo. Na no tũgũkĩrora maũndũ ũrĩa makĩhana na nĩtũrerĩgĩrĩra hihi rĩera rĩa kũrĩa rĩhota gũkorwo rĩ rĩega na athaki magĩkinya. Ĩno nĩyo ya mbere ĩrĩa ĩragĩbangwo thĩinĩ wa winter. Iria ingĩ ciothe cithiaga harĩa metaga summer. Oh, okay. So ĩno ĩragĩbangwo nĩ ũndũ wa ũrugarĩ ũrĩa ũrĩ kũrĩa. Kabisa isia. Right, nĩ kwega mũno referee. Na thank you mũno o rĩngĩ. Countdown ĩno ĩragĩa mũrĩo mũno ũrĩa tũrakuhĩrĩria no tũrona gũikara wega na mood ĩgoka wega. Na niĩ ndĩraikara o ngĩroraga ngĩroraga o mũthenya gwaikara atĩa gwa timu fulani, mũthaki ng'ania nĩ aragwetirwo atĩ nĩ aragĩte ngurara. Ĩ, hihi nĩ ahonete? Na gũkagwetwo atĩrĩrĩ, mũthaki fulani nĩ aragwetetwo atĩ nĩ arakoretwo na surgery aikarĩte tondũ o hingo ciothe gwathakwo ngucanio cia ira cia Europa League. Kwĩ ũngĩraiguire athaki makoach makĩaria na andĩki a mohoro maroragia atĩrĩrĩ, ng'ania ahana atĩa? Tarĩu ndĩraiguaga coach wa Arsenal etagwo Mikel Arteta akĩũrio Bukayo Saka aikaire atĩa, ĩ hihi nĩ arĩkorwo thĩinĩ wa timu ya Three Lions? Nĩwona a very good conversation. Tũtirĩ tuona rĩngĩ World Cup o yothe ĩgĩthakwo atĩ na 2 weeks, 3 weeks to go ũgakora atĩ athaki marĩ o active thĩinĩ wa rigi cia kwao. Nĩ ũndũ wa mwanya mũno tũrerorera o mũthenya, referee. Okay, thank you so much. Nĩ tũkorwo tũkĩrora maciaro mangĩ maingĩ ũndũ ũmwe na gũkĩrora nĩ atĩa kũragĩthiĩ na mbere gũkinyĩra rĩu na timu ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere gũkĩharĩria nĩ tondũ wa gũkĩingĩra thĩinĩ wa mbĩtĩka-inĩ ici. No kwa ihinda rĩrĩ twatiga tũtigarĩtie o thikũ icio 16 itigarĩte, nacio iharo iria igũkorwo igĩthakĩrwo mbĩtĩka-inĩ ici nĩ iharo 8, na rĩu meharĩria no hĩndĩ magĩthiĩte na mbere na gũkorwo makĩrĩkĩrĩra, na hena kĩharo kĩrĩa kĩnene mũno mũno makĩria kĩna mũhiano wa bũrũri ũyũ wa Qatar gĩtagwo Lusail Stadium. Gĩkĩ nĩ kĩmwe kĩa iharo icio 8 igĩkorwo igĩthakĩrwo mbĩtĩka cia mwaka ũyũ. Harĩ na kĩharo kĩngĩ gĩtagwo Stadium 974, harĩ na kĩngĩ gĩtagwo Ahmed Bin Stadium, harĩ na kĩngĩ gĩtagwo Al Thumama Stadium, hena kĩngĩ Al Bayt Stadium, Khalifa International Stadium, hena Education City Stadium na Al Janoub Stadium. Reke twambe tũrũmĩrĩke kĩharo gĩkĩ gĩtagwo Lusail Stadium tuone ũrĩa kĩhana. Tũtigĩtie o ciumia 2.5 twikinye Qatar. Ici arĩ mbĩtĩka cia World Cup 2022. Iharo 8 nĩcio igũtũmĩka gũtabania mbĩtĩka ici, na ũmũthĩ tũkwambĩrĩria na rũgano rwa kĩharo kĩa Lusail Stadium kĩrĩa kĩrĩ mũciĩ wa Lusail City. Ingĩ cia iharo iria igũthakĩrwo nĩ hamwe na Stadium 974, Ahmed Bin Stadium, Al Thumama Stadium, Al Bayt Stadium, Khalifa International Stadium, Educational City Stadium na Al Janoub Stadium. O kĩmwe kĩa iharo ici gĩgĩakwo na mũhono mũnene wa gũtarĩria ũndũire wa bũrũri na andũ a Qatar. No ũmũthĩ reke ngũtarĩrie cia Lusail Stadium. Kĩharo gĩkĩ gĩakĩtwo mũciĩ wa Lusail, kilomita 23 kuma mũciĩ mũnene wa Doha, na nĩkĩo kĩharo kĩrĩa gĩgathakĩrwo ngucanio ya faino mbĩrĩka-inĩ cia World Cup 2022. Gĩkĩ nĩ kĩmwe kĩa iharo cirĩ na ũhoti mũnene wa gwĩtĩkĩria macambĩki kwa ũingĩ, amu no kĩiganĩre andũ 80,000. Kĩharo gĩkĩ kĩendekithirio mwaka wa 2014 na mwaka wa 2017 wakĩo kĩambĩrĩria na ũkĩrĩka mwaka wa 2020. Lusail Stadium ĩkũnyita ũgeni ngucanio 10 cia World Cup arĩ hamwe na ngucanio ya final, ũguo arĩ kuga atĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩharo gĩa bata makĩria bũrũri-inĩ wa Qatar. Kĩharo kĩa Lusail kĩrĩ na rũgano rwa mwanya, na wa mbere gũkũmenyithia Nĩ atĩ thutha wa ngucanio ya final gĩkanyihio kũiganĩra andũ 40,000 tu na itĩ ingĩ 40,000 ikaheanwo mabũrũri matiganĩte arĩa hamwe na bũrũri wa Somalia ũrĩa ũkũgunĩka na njĩra nene na kũheo itĩ na indo ingĩ cia bata kuma Qatar wona World Cup ya kinya mũthia. To ũguo tu, ĩndĩ kĩharo gĩkĩ gĩkagarũrwo na gũtuĩka cukuru, matuka, mĩkawa na kĩharo kĩa athaki anini gũkũria taranda na iheo ciao mathako-inĩ. Mwakĩre wa kĩharo gĩkĩ nĩ wa gabakũri gaka arĩko gatũmagĩrwo makĩria bũrũri-inĩ wa Qatar rĩrĩa andũ mararĩa tende tende arĩ matunda mendetwo makĩria nĩ andũ a ndini ya gĩithĩramu na kĩhumbĩtwo na rangi wa thahabu na matawa maratũma kĩgemeo wega. Gĩkĩ arĩ kĩonereria kĩa ũtonga wa bũrũri wa Qatar. Ngucanio ya mbere gũthakĩrwo kĩharo-inĩ gĩkĩ nĩ ya gĩkundi gĩa C kũrĩa Argentina ĩgacemania na Saudi Arabia tarĩki 22 mweri wa 11. Qatar ĩgatũmĩra mũtambo wa haya gũtigĩrĩra mashabiki nĩ mahota gwĩkinya kĩharo kĩa Lusail na nĩ mũtambo ũgwĩtĩkĩria mashabiki gwĩkinya kĩharo kuma mũciĩ wa Doha matakũrĩha onakĩ makĩgerera Doha Metro nginyagia ceceni ya mũgithi ya Lusail QNB. Mũbango wa Emir wa Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani na ũrĩa nĩwe mũthamaki wakuo nĩ kũgacĩrithia mũciĩ wa Lusail na kũũhe ũgemu ta mũciĩ wa mathako gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Peninsula. Peninsula arĩ gĩcigo kĩa Arabu ya Asia ya ithũĩro na kĩu nĩkĩo gĩtũmi gĩgatũma kĩharo kĩa Lusail gĩthiĩ na mbere gũtherema ona mbĩrĩka cia World Cup cia kinya mũthia. Amu Qatar nĩ bũrũri wĩ werũ-inĩ na kũndũ kũrĩ ũrugarĩ mũingĩ. Kĩharo kĩa Lusail kĩhumbĩtwo na neti mũthemba wa polytetrafluoroethane kana PTFE ĩrĩa ĩkũgirĩrĩria ũrugarĩ mũingĩ, rũkũngũ ona kana nduma kwaga kũingĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ na o hamwe na kũhe andũ kĩĩruru rĩrĩa marerorera mbĩtĩka cia World Cup. Macio no mamwe ma magegania ma kĩharo kĩa Lusail na kĩrĩa nĩ kĩmwe kĩa iharo iria igoro makĩria thĩinĩ wa thĩ. Gĩakĩtwo na muoroto wa kuonia thĩ yothe ũndũire wa Qatar ũtukanĩtio na ũgemu, ũtonga na mĩtambo ya kĩrĩu. Kĩharo kĩa Lusail arĩ kĩo kĩnene makĩria bũrũri-inĩ wa Qatar. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo John Carter Wanjohi. Thank you muno John Carter wa Njohi gũtwarĩria riboti njega mũno makĩria ĩgiĩ kĩharo gĩkĩ kĩa Lusail Stadium. Gĩkĩ nĩkĩo kĩa iharo kĩrĩa gĩgakorwo gĩgĩthakĩrwo mbĩtĩka cia mwaka ũyũ. Nĩ final na andũ mũno gũkorwo gĩkĩambĩrĩria mbĩtĩka cia mwaka ũyũ cia World Cup. Mũndũ wĩtagwo Cohi ũkĩrora kĩharo gĩkĩ na kũringana na riboti ĩyo twaharĩrio nĩ mũndũ wĩtagwo John Carter wa Njohi, harĩ ũndũ wa mwanya mũno ũngĩona wĩna kĩharo gĩkĩ ũkĩra iharo iria ingĩ cianathakĩrwo World Cup kabere? Gĩkĩ rĩ, ngwĩciria na no tũraugĩte ira angĩkorwo he mũndũ ũrainvestĩte harĩ World Cup nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũ Qatar. Qatar ndarendaga gwĩconorithia. Ũngĩrora iharo iria ciakĩtwo rĩ, ngwĩciria ciarĩ o iharo igĩrĩ, Khalifa International Stadium kĩu nĩkĩo gĩakĩtwo 1976 na he kĩngĩ kĩmwe gĩakĩtwo arĩ 2000. Icio igĩrĩ, ici ingĩ ithathatũ marathondekire thĩinĩ wa kuma 2017 cia maciĩkĩrire budget-inĩ 2014 harĩa ũguo magĩũka cikĩambĩrĩria 2017 cikĩrĩka haha 2020. Gĩkĩ rĩ nĩ kĩmwe gĩa iharo iria ciramakia andũ mũno nĩ tondũ gĩakĩtwo na ũndũire. Nona nginya mwakĩre wako nĩ ta gabakũri kau mareta gabakũri ga kũrĩa kwao. Arabu rĩu kĩndũ kĩrĩa funny gĩkĩ nĩ kĩraregulate nginya rĩera. Arabu he kĩharo kĩngĩ kĩho kĩrĩ oro kũu bado kĩrĩa gĩgakorwo gĩ fully dismantled gĩkarĩkio gĩothe gĩakĩtwo na macontainer ma ship cia tene kana meri cia hau gatene ũũ atĩ wona kĩarĩka rĩ ndaigua ta imwe cigathiĩ kũrĩa kana nĩ Uruguay kana Uruguay 2030 gũthiĩ gwaka kũrĩa. Gĩkĩ kwĩna ingĩ nginya thaa ici mbukĩirwo gwakwo hoteli, gwakwo academies, harĩ iranyihanyihio nona iria nini mũno nĩ cia 40,000 people, harĩ iranyihio ituĩke cia andũ 20,000. 20,000 tondũ nĩ maramenya kũrĩa matirĩ tradition ya mũbira ũguo rĩ nĩ gũkĩnyihia gĩgacoka gĩkahũrĩrĩrio kĩndũ ta hoteli, swimming na andũ indo rĩu cia Recreational. Koguo mwarabu nĩ aramenyaga ndĩroka gũthondeka mbeca na World Cup, njoke njeherere kahora. Ũguo nĩguo arabangĩte. Mũndũ toko icia iharo nyingĩ nĩ ciakagwo, ũkaigua ta rĩu kũrĩa South Africa nginya ũmũthĩ ũyũ iharo iria ciakirwo nĩ ũndũ wa World Cup itirĩ ciamateithia. Ona ingĩ irithagĩrio nginya ng'ombe, ona gũtuĩka hihi gũkĩrĩ na ũhoro atĩ no ikĩhũthĩka, no kũrĩ andũ timu igĩthakagĩra kuo. Gĩkĩ ũrona wana marĩkia nĩ gĩgacoka gũkorwo na ũteithio? I think, referee, ũndũ ũrĩa mwega hau nĩ kũgweta atĩrĩrĩ, ĩyo nĩyo ĩtagwo gũkorwo na plan ya kahinda gakuhĩ na long term plan njega. Na ngwĩciria hihi mwena ũyũ wa Africa no tũthome kĩndũ hau, atĩ aya nĩ andũ mareciria, we want the biggest football tournament in the world, no twarĩkia rĩ, tũrĩka atĩa na iharo ici, tondũ tũtithakaga mũbira gũkũ mũno? Makabanga ũrĩa magakorwo maki do away with some of those stadium. Nĩwaigua nginya bũrũri wa Somalia, just our neighbors here, nĩ mareheo itĩ imwe iria ci some of those stadium cianyihio. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ndangiuga atĩ toguo na no moka tũkĩrutaga referee. By the way, at the end of the day, east or west, home is the best. Kenya twagaga kũharĩria mathako maitũ nĩ ũndũ wa kwaga sports infrastructure. No tũrie atĩrĩrĩ, ona iria twĩ nacio thaa ici rĩ, what is the long term plan ya gwĩkara nacio? Tondũ ũngĩrora ta kĩu twerwo haha thaa ici nĩ atĩ marĩrĩkia manyihie imwe imwe marute biũ, tondũ mareciria ũhoro wa hau mbere. No ũguo Choi agweta wega atĩ by the time we are doing away with this World Cup, tũkĩrĩkia nĩguo tũkĩmenya atĩ nĩ makorwo na mbeca nyingĩ iria cigũka through this thing. Ndĩreraga mũndũ ngamwĩra atĩ Qatar atingĩrĩ na gĩtũmi ona kĩmwe gĩa kũgweta Qatar thaa ici o tiga nĩ ũhoro ũyũ wĩgiĩ World Cup. But for the last almost 10 years we have been saying 2022 Qatar, 2022 Qatar, na thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ na kĩrĩa kĩngĩ na mweri mũgima ũyũ wa World Cup, every person in the world ayaragia ũhoro wĩgiĩ Qatar. Wow, thank you so much. Na nĩ tũkenda gũkĩona ona mbĩtĩka cio kĩambĩrĩria hihi ũrĩa gĩakorwo gĩkĩhana, tondũ no mũgĩthakarie kĩharo, no rĩu na inyuĩ mũthakĩre wanyu rĩ ũhana ta atĩa? Tondũ no mũgĩthakarie gĩkombe na thĩinĩ, no thĩinĩ na nja, no na thĩinĩ gĩkorwo kĩrĩ na gĩko. Twambe tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrora timu ĩtagwo ya the Indomitable Lions. Ĩno nĩ timu ya kuma kũrĩa bũrũri wa Cameroon na nĩ ĩmwe ya timu iria igakorwo ĩkĩrũgamĩrĩra gĩtarũ kĩa Africa thĩinĩ wa mbĩtĩka ici. Timu ĩno ĩbangĩrwo gũkorwo ĩgĩthaka ngucanio ĩyo ya mbere mweri 24 mweri ũyũ tũkĩrĩ, na magakorwo magĩthaka na timu ya Switzerland, magĩthakĩra kĩharo-inĩ gĩtagwo kĩa Al Wakhla kũu bũrũri-inĩ ũcio wa Qatar. Ketwambe tũmũrĩke timu ĩno tuone ũrĩa ĩhana. Timu ya Cameroon kana the Indomitable Lions ĩkambĩrĩria ngucanio ya mbere tariki 24 mweri ũyũ wa 11, ĩgĩthaka na timu ya Switzerland kĩharo-inĩ kĩa Al Wakra. Cameroon ĩrĩ gĩkundi-inĩ kĩmwe na timu cia Brazil, Serbia na Switzerland, ũndũ ũrĩa ũtigĩte njata cia Abubakar Karl Toko Ekambi na Eric Choupo-Moting hatĩka-inĩ ya kũhorio na gũtũgũgio nĩ timu cia Brazil, Switzerland na Serbia. Tariki 28 nĩrĩo the Indomitable Lions ĩgacemania na timu ya Serbia. Cameroon ndĩnahotwo mbĩtĩka-inĩ ona ĩmwe ĩkĩgatĩra tigiti wa World Cup ĩno ya mwaka wa 2022, na tariki 28 nĩrĩo makang'ethanĩra na timu ya Serbia. The Samba Boys kana Brazil magathimana hinya na Cameroon tariki 2 mweri wa Dithemba kĩharo-inĩ kĩa Lusail, na ĩno nĩyo ĩgakorwo ĩrĩ ngucanio ya mũthia ya Cameroon gĩkundi-inĩ gĩkĩ kĩa G. Ahotani a mbere erĩ nĩo makegatĩra tigiti wa raundi ya 16. Cameroon nĩ ĩbangĩte gũthaka ngucanio cia gwĩthima hinya na timu cia Jamaica tariki 9 na Panama tariki 18 mweri ũyũ wa 11, meharĩria-inĩ mbere ya ngucanio na timu ya Switzerland. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Oh yes, thank you so much, Haruni, nĩ tondũ wa gũtwehereria riboti ya timu ĩno ya the Indomitable Lions ya kũrĩa mwena wa Cameroon. Na icia nĩ ũmwe wa arĩa makoragwo makĩnyita mbaru timu ĩno ĩtagwo ya Cameroon, na nona meharĩria mayo ũrĩa mahana. Right, nĩyo timu ĩrĩa, referee, ĩna record njega mũno thĩinĩ wa World Cup kuma Africa hĩndĩ ya Roger Milla ũrĩa mekire nĩ wanyita magĩkorwo magĩkinya 1990. Nginya hĩndĩ ya quarter finals mwena wa Italy kũrĩa Naples, makĩheo nĩ timu ya Ngeretha, na nginya thaa ici nĩ njega mũno. One story I'm loving about Cameroon, referee, nĩ kuga atĩrĩrĩ, president wa kĩama kĩa mũbira wa magũrũ thaa ici thĩinĩ wa bũrũri ũcio nĩ Nĩ mũthaki. Samuel Eto'o. Na wa nĩ wonire o aririe ma qualify marĩkia kũingĩra eria thakita akina Joel Matip ũrĩa wa Liverpool, tondũ nĩ aregire gũthakĩra timu ya Cameroon thĩinĩ wa qualifiers, akĩmera riganĩrwo Arĩa marĩthiĩ gũkenera World Cup ĩno wa Cameroon nĩ arĩa tuonire makĩnoga thĩinĩ wa qualifiers. Oho eta mũthaki warĩ captain wa timu ya Cameroon, Rigobert Song, nĩwe coach thaa ici wa timu ĩyo. Na ũndũ wa magegania nĩ atĩ andũ aingĩ matarũmĩrĩire wega nĩ kũmenya atĩ coach ũrĩa ũrarĩ na Harambee Stars just the other day thĩinĩ wa AFCON ya 2019 etagwo Sebastien Migne, thaa ici nĩwe mũnyinyi wa Rigobert Song thĩinĩ wa timu ya Indomitable Lions Cameroon. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũndũ ũngeragia mũno, mabũrũri mangĩ ma Africa, referee rĩ, matiheaga a coach a gũciarwo ama wazawa tukisema kwa Kiswahili gĩtĩo kĩnene gĩa kwaga atĩrĩrĩ, no tuĩke head coach na mũndũ wa kuma rũraya Nanja, oke, atuĩke atuĩke your mũnyinyi assistant. Waku, eh. No Samuel Eto'o akera Sebastien Migne, a very high profile coach kuma mwena wa Faranja, uka thĩinĩ wa Cameroon national team ũtuĩke assistant wa Rigobert Song. Na ngwĩciria hihi na ikinya rĩu, referee, atĩ nĩ rĩa mbere tũrona mabũrũri mothe ma Africa marĩa marathaka thĩinĩ wa World Cup marĩkorwo na macoach a kuma mabũrũri ma kwao gũkũ Africa. It's a good thing. Na ngwĩciria hihi Cameroon, onakorwo matikoretwo na transition njega mũno thaa ici rĩ, athaki acio twagweta oho rĩ, they are able to do something. And I think na inspiration ya Eto'o nĩ wega ũkoretwo wĩna president wa mũbira wa magũrũ ũrĩa ũraiguo nĩ president wa bũrũri Paul Biya, na angĩingĩra thĩinĩ wa changing room hĩndĩ ya half time, mwarie nake amwĩre atĩrĩrĩ, "Toko Ekambi, Vincent Abubakar, nĩkĩ kĩu wahĩtia? In my time I would score that." It can be a very good challenge for the team. Thank you. Ici harĩ ũndũ agweta ũhoro wa ma coaches, nĩ ũhoro wa ithuĩ gũkorwo tũtakwamũyũkia ma coaches maitũ wega. Na ũkĩrora thĩinĩ wa timu iria ciringire cia gĩtarũ kĩa Africa, tiga coach ũmwe tu ũtarĩ wa gĩtarũ kĩa Africa, aya angĩ othe nĩ arĩa makoretwo marĩ a gĩtarũ kĩa Africa na magatongoria timu icio nĩ arahota gũkorwo ikĩingĩra. No tuge hihi Cameroon marathomire kuma kũrĩ timu ya Senegal, tondũ kũririkana timu ya Senegal yahotire gĩkombe kĩa World Cup, I mean, kĩa Africa Cup of Nations nĩ gũkorwo mena Cisse ta coach wao. Ĩĩ. Ũngĩrora rĩ, kĩndũ kĩmwe kĩho nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũrahũthĩtie macoach kuma Africa na njĩra nene. Tũragĩraga nginya arĩa ona matanakorwo marĩ athaki kũrĩa mũndũ, tondũ ena ga certificate ka gũkorwo FIFA. Ga FIFA rĩ, tũgathiĩ tũkagĩra. Na Kenya specifically rĩ, nĩ bũrũri wendete kũruta statement, "We have parted ways with the former." Ka statement kau tũkoragwo tũgĩkandĩka wega mũno, nĩ kega, no rĩu rĩ, nĩ wega tũgaconorithagio nĩ rĩrĩ. Na ndĩrahoera timu ĩno ya kĩrĩa ya Cameroon. Cameroon ĩkorwo ĩgĩka wega makĩria, nĩgetha tũgakinya handũ twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ kĩarĩ na Sebastian Mine gĩkĩ tũtarahotaga gũkorwo tũkĩnacha? Na rita rĩrĩ ndĩrakwĩra Cameroon, nona Cameroon mũndũ ũgwĩtwo Eto'o, Eto'o arenda gwĩka kĩndũ kĩmwe. We ndakorirwo agĩkinya at least harĩa wega ngucanio-inĩ ici cia World Cup, atĩ agĩthaka magĩkinya quarters kana kũrĩa finals, but arenda gũtigĩrĩra ta president Nĩeka kaũndũ. Nĩeka kaũndũ gegũtũra katũmaga aririkanwo. Na wahota kũmaka mũno wĩiguĩte aya mahota nginya gũkinya kũrĩa. Ngũroraga line up yao ĩ, ũkarora akorwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Abubakar, nĩ ũkũmũririkana. Abubakar thaa ici arathakĩra kũrĩa Algeria. Ĩyo nĩ ĩbataire gũgũtũmĩra, no Saudi Arabia nĩ ĩrabataire gũgũtũmĩra ka message fulani. Saudi Arabia na Qatar harĩa cirĩ rĩ, ũrugarĩ nĩ ũndũ nĩ Nĩ ũndũ ũndũ ũrĩkũ? ũmwe, Koguo ona kũrĩa agakorwo e mũhari-inĩ wa mbere kwĩra njamba ciake gũkũ mũndũ athithinaga twĩkaga atĩa, twĩkaga ũũ. So nĩ nyamũ tũreterera mũno how it will be. Harĩ ũndũ ngĩcia ũhoro wĩgiĩ timu ya Senegal. Na nĩngũna ta hihi Cameroon ĩthomete mũno kuma kũrĩ timu ĩno ya Senegal, na no njende kũmenya rĩrĩ, timu ya Senegal rĩ, mĩeke ĩrĩa menayo rĩ, Cisse rĩ, ũrĩa athondekete timu ĩno rĩ, hihi mwĩhoko wake no Sadio Mane? Ena mũthaki, ena athaki aharĩrie arĩa megũkorwo makĩmĩteithia? Hena mwĩhoko atĩ thengia gũkorwo nĩyo njorua cia gĩtũra kĩa Africa mangĩkinya harĩa timu ĩrĩa ĩngĩ ĩtarĩ yakinya? Referee, in fact, reke njuge atĩ akorwo he timu ya gũthomwo nayo na to Africa iki nĩ nginya nja, nĩ timu ya Senegal. Ũngĩririkana athaki acio twagweta hau, tũgĩũka na ngerekano ya Cameroon rĩ, Rigobert Song kahinda kau, akina Samuel Eto'o marĩ athaki a Cameroon, ũyũ Aliou Cisse arĩ we coach wa timu ya Senegal onake 2002, hĩndĩ ĩrĩa matongoririo nĩ coach wetagwo Bruno Metsu, arĩ Mũfaranja Bruno Metsu, makĩgeria mũno, makĩeherio nĩ Turkey thĩinĩ wa, I think, knockout. Onao nĩ mekĩte wega makinya handũ aheo contract ya timu ya Senegal rĩ, agaikara, magatuĩka patient nake, atirĩ na ihenya, no harĩ two results, makamwĩra, "We legend nĩ ũyũ ũreka akinya haha." Nĩ ngũririkana, referee, kĩrĩa kiu wanjũria kĩgiĩ kana nĩ marehoka Sadio Mane mũno, mũbira wathakirwo gatagatĩ ga timu ya Poland na Senegal. Ndarĩ kĩharo Moscow, gĩtagwo Spartak Moscow, hĩndĩ ya Russia 2018, twarĩ kuo na ndonire coach Aliou Cisse eheririe Sadio Mane thĩinĩ wa striking, akĩmũrehe midfield, akĩreka kanda ĩtagwo Sarr harĩa mbere. Na tondũ attention yothe ya Poland yarĩ gwĩ Sadio Mane rĩ, the defenders rĩ makĩgucio mũno nĩwe gatagatĩ. And that's how Senegal defeated Poland, makĩmahota ngoli 1-0. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, referee, Senegal marathaka na teamwork. Ona ũngĩrora thĩinĩ wa qualifiers kinya thĩinĩ wa final, marathaka ta team unit. Nĩ unit coach Aliou Cisse akoretie kahinda karaihu mũno, na nĩ kuga atĩ nĩ ĩingĩranĩte wega thaa ici. Koguo no tuge Sadio Mane arĩrutaga wĩra, the big job ya atĩrĩrĩ, we wĩ mũthaki mũnene wa bũrũri wa ũrĩa ũĩkaine gũkũ bũrũri thĩinĩ wa thĩ. I've played against all stars, I've played against Messi, I've played against Ronaldo, all of you. Koguo aya angĩ rĩ, just do the job. Hakinya handũ, reke ngũririkanie ũndũ ũmwe. Ũngĩririkana hĩndĩ ya qualifiers rĩ, na kinya hĩndĩ ya finals cia AFCON rĩ, he handũ Sadio Mane monanirio makĩrana tũmaũndũ na Mohamed Salah wa Egypt. Nĩ atĩrĩ, hakinya harĩa ha the big star factor, hihi no korwo mũthaki ũngĩ no aremwo kwaria na Mohamed Salah, no Sadio Mane, you are just my teammate. Rĩu ũcio nĩguo wĩra mũnene wake wa timu ĩyo. Na ũngĩrora ũndũ ũngĩ Aliou Cisse ekire, ndamũheire mũrigo wa armband wa captain, aheire Kalidou Koulibaly. Koguo wĩra wake, play the game, temperature ciahaira kidogo, onanie nĩwe the big boy thĩinĩ wa timu, no wĩra wa gũtongoria in general rĩ, Kalidou Koulibaly. Nĩwe atigĩire. Nĩ nguga atĩrĩrĩ, o ndagĩka ĩmwe, akorwo nĩ megũthiĩ thĩinĩ wa World Cup ĩno mehokete gũkorwo magĩkuithia mũrigo mũndũ ũgwĩtwo Sadio Mane, nĩ makaumĩra group stages. No mathiĩ mareke atuĩke acoke thutha a supply, mena very good strikers angĩ ega makĩria mangĩtĩkĩra tu akorwo atĩ we egũkorwo e formation, tondũ ũngĩririkana ũrĩa marekire thĩinĩ wa Africa Cup of Nation, nĩ makinyĩte handũ tũkona ta nginya mangĩhũrwo nĩ tondũ wa kwĩhoka mũndũ ũgwĩtwo Sadio Mane harĩa mbere, agakorwo nĩ anyita mũbira, he mũndũ ũhetwo gĩbarũa, funika hii mtu, akahĩtũka nake mũbira ũkaga gwĩka atĩ. So I think this time marabatara gũthiĩ matarĩ kũmwĩhoka kũu kũnene. Wow, ngwĩciria no ũndũ ũmwe tũgũthiĩ tũkĩroraga na tũkĩonaga hihi ũrĩa maũndũ megũkorwo mahana thĩinĩ wa mbĩtĩka-inĩ ici, na makĩria na timu ĩno ya Senegal, meharĩria mayo ta ũrĩa megũkorwo magĩthiĩ na mbere. No rĩu kwa ihinda-inĩ rĩrĩ, ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa bũrũri-inĩ ũyũ tũraria ũhoro waguo wa Qatar, tondũ gũkũ nĩkuo mbĩtĩka ici igũkorwo ikĩrĩ, na nĩ kũrĩ na ũmwe wa arĩa makĩgĩte na mweke ũcio wa gũkorwo magĩkinyia kũrĩa, na nĩ akĩrĩ kĩharo-inĩ gĩtagwo Al Junab Stadium, na nĩ kĩmwe ga kĩrĩa gĩgakorwo gũgĩthakĩrwo mbĩtĩka ici cia World Cup. Etagwo Eston, nĩgetha atwĩre ũrĩa maũndũ makĩhana. Eston, angĩkorwo nĩ ũranjigua, no ũgĩtwĩre ũrĩa gũkĩhana na harĩa ũkĩrũgamĩte. Okay. Yeah. Yeah. Eston, nĩ ũranjigua? Ngwĩciria ndũĩ thabarĩ no nĩ ndaihu kũringa kũu guothe. Yes, Eston, no twĩre hihi ũrĩa gũkĩhana mwena ũcio wa Qatar. Ngwĩciria hena gathĩna kamũkinyanĩria kuma mwena ũcio, no nĩ tũgũcoka tũgĩũke o harĩ we nĩgetha Eston agĩtwĩre ũrĩa maũndũ magĩikarĩte. Eston, kũhana atĩa kũu? Ũrũgamĩte handũ hetagwo atĩa? Al Janub. Al Janub Stadium. Wow, na hihi maũndũ mahana atĩa mwena ũcio? Ngĩciria network ya thabarĩ ya kuma kũrĩa Qatar gũkinya gũkũ ĩkĩrĩ na gathĩna, no ũkĩhana no tũgũkorwo tũkĩnyitĩrĩra nake nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya maũndũ ũrĩa magĩikarĩte. No kwa ihinda rĩrĩ, hena mũmwe wa mareferees arĩa marathakithia thĩinĩ wa mbĩtĩka cia Africa Cup of Nations, na nagera mweke ũcio wa gũcemania na timu ici tũragia gũkorwo tũkĩgweta, tũkagweta ũhoro wa Senegal, tũkagweta ũhoro wa Cameroon, na nĩ akĩrĩ na mweke ũcio wa gũcemania na athaki acio tũraria ũhoro wa athaki ngũthi ngũthi, na nĩ twagĩte na mweke wa kwaranĩria hamwe nake. Etagwo Peter Waweru, nĩ referee, nake agĩtũmenyithia ũhoro wĩgiĩ ũrĩa akoretwo akĩruta wĩra ũcio, ũndũ ũmwe na ũrĩa eroreire mbĩtĩka ici cia Africa Cup of Nations na cianathakwo, na gũgĩcoka gũkompea na ũrĩa World Cup ĩgakorwo ĩkĩhana. Reke tũigue ũrĩa agũtũtarĩria. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Wawerũ Kamaku, ndĩ referee international, FIFA international referee, Ĩrĩa ndambĩrĩirie kuma mweri wa ngiri 2017 na in CAF. CAF nĩ Confederation of African Football, harĩa ithuĩ tũkoragwo andũ Africans. Ndĩ elite referee and also a professional referee. Harĩ career yakwa nĩ thakithĩtie mĩbira mĩingĩ. Nĩ thakithĩtie the highest level of Africa, ĩtagwo African Cup of Nations. Nĩ ndathakithirie 20, 2019 Egypt, na ngĩthakithia 20, 2022 in this year in fact, in Cameroon. Koguo nĩ experience njega mũno. Athaki makoragwo merutĩire na ngoro ciao. Mũthaki oro wothe, ona arĩa professional, mokaga merutĩire na ngoro ciao kũ represent country yao. Nĩ ta haro ya country, so you are just fighting for the pride of the country. So it's a very thrilling experience, na I thank God for giving me the opportunity of going through it. Na gona for every child in the world, in Africa, you would want to go through it. Nĩ challenging mũno. Every game mũrathaka ĩkoragwo very difficult. Ona timu ĩngĩkorwo nĩ ĩhotetwo, ĩrauma rũciũ ĩrũagĩrĩra nginya ndagĩka ya mũico. So it's a very big experience and very thrilling. Gũthakithia AFCON nĩ gwabundithirie maũndũ maingĩ. Ũndũ wa mbere ingiuga nĩ professionalism. Professionalism nĩ gwĩka maũndũ in a very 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 systematic way. Ũkoraga timu ũrĩa yoka ĩbangĩte, nginya timu ĩrĩa ĩrathiĩ gũcinda mũicowe, they are very professional hau marahandũ maũndũ mao. Ũndũ wa kerĩ nĩ gũkorwo nĩ rĩarĩ rita rĩa mbere African Cup of Nations gũthaka na VAR kuma game ya mbere nginya ya mũico. So even for me yarĩ experience njega mũno. So nĩ ingiuga nĩ maũndũ ndathomire na nĩ maũndũ ndĩramenya in future tũngĩhota gũthiĩ na mbere as a country, no hote kũ grow wega mũno. Hena referee na nĩwe mũnene witũ all over the world, na nĩ ngwĩciria andũ aingĩ nĩ mamũĩ, etagwo Corina. Okay, many people nĩ mamũĩ na nĩwe mũnene wa refereeing. So niĩ njugaga ingĩhota gũkinya level ĩrĩa ahotire gũthakithia rĩ, no njokerie Ngai ngatho. Harĩ niĩ, ihoya rĩakwa he Ngai nĩ gũkorwo atĩ ingĩhota kũrathimwo ngahota gũthakithia World Cup, no njokie ngatho. No nginya mbere ũkinyĩte hau rĩ, hena mĩbira mĩingĩ mũno ya gũthakithia. Number one nĩ gũthakithia Kenya, at least kũ make sure Kenya mĩbira nĩ yathakwo wega. Number two nĩ kũ make sure nda, God willing, nĩ ngũhota gũthakithia Africa, hote gũthakithia CHAN, AFCON iria iroka, na Mwathani angĩndathima hote gwakinya World Cup, no njokie ngatho mũno. Expectation as a referee, the games nĩ igũkorwo ciĩ ndikũ nditũ mũno, okay? But the good thing, twĩna VAR. So my expectation nĩ gũkorwo mĩbira nĩ ĩgakorwo na maybe na a lot of challenges, tondũ athaki othe maroka merutĩire. Number two, we may nĩ tũrakorwo na fewer errors, okay? Gũtigakorwo na big headlines atĩ referee nĩ mahĩtirie, tondũ referee angĩkorwo ndenona kĩndũ, nĩ akũririkanio nĩ VAR. Koguo nĩ ingiuga atĩ expectation yakwa nĩ gũkorwo na more fair World Cup, o ta ũrĩa twakĩrĩ na Russia 2018 na this time also, tondũ VAR nĩ hotete gũthiĩ na improvement, na at least nĩ tũgũkorwo na better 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 decisions all through. Kiugo kĩmwe nĩ kĩa kũhoera Kenya ĩgathaka USA 2026. Rĩu nĩ ihoya rĩakwa, yes. Oh yes, etagwo Peter Waweru, referee, na nĩ ũmwe arĩa ma referee marĩa manaruta wĩra mwega mũno makĩria, magatũma bũrũri witũ wa Kenya ũkamenyekana. Ndũngĩkorwo kana tũkĩrora ũhoro wa mbĩtĩka cia Africa Cup of Nations, nĩ akinyĩte kuo na akĩruta wĩra mwega mũno makĩria. Na tigane hanini, tigane nĩ igũtha rĩrĩa Kenya yaheirwo rĩa kũrũgamio nĩ kĩama kĩa mũbira magũrũ thĩinĩ wa thĩ, ngwĩciria tũngĩrĩ nake kũrĩa mbĩtĩka-inĩ cia World Cup. Tukamũcokeria ngatho mũno referee Peter Waweru Kamaku. By the way, nĩ mwarimũ wa university. Yeah, kũrĩa nĩ Kenyatta lecturer, University. JKUAT, I think, na pure mathematics. Na nĩ kuga atĩ nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kwaria na ithuĩ thaa ici na gũtũhe perspective ĩyo ya marefari. Noguo agwata nĩ ma atĩ tiga nĩ ya Kenya nĩ FIFA, no korwo hihi angĩrĩ thĩinĩ wa list ĩno kana gũkorwo mathako mangĩ manene. Na ihoya ritũ, tondũ nĩtũronire ira kũrarĩ na mũcemanio wa minister wa mathako Babu na Mwamba na federation, I mean, Premier League clubs, nĩ twĩkũhoka atĩ hihi nĩ megũcoka ĩ nĩgetha onake athakithie high profile game, tondũ rĩu ũngĩrora thaa ici nĩ ta mwaka mũgima tathakithie mũbira wothe ũngĩ wa bata, na ti ũndũ mwega. But nĩ kuga atĩ referee, the place of referees thĩinĩ wa mũbira wa magũrũ rĩ, thĩinĩ wa World Cup rĩ, nĩ matũmaga history ikandĩkwo mũno kũringana na ũrĩa wathakithia. Ta rĩu nĩ agweta mũndũ wĩtagwo Pelugia Collina, na the boss wa mareferee in the world, nĩ kanda kuma kũrĩa mwena wa Italy. Na ũngĩririkana arĩa merore mũbira kahinda karaihu, he was a referee wahota gũthakithia mũbira wega gũtarĩ na controversies. Ona kũngĩgĩa na temperature cia haica, nĩ ekũhota gũthakithia gũtarĩ na kandi nyingĩ. Arĩ maitho tu matũmaga we mũthaki ũkamenya nĩ Eh, maitho tu. Agũikia ritho tu. Ũkamenya nĩgetha rĩrĩ tũtikore maũndũ marĩa tuonire thĩinĩ wa the last game ya Zinedine Zidane. Ndirikanaga ngaigua.